Rĩu Akenya, macambĩki na athikĩrĩria nĩ maratigirwo megegeire mũno nĩ gĩko Mũthoni wa Kĩrumba arakorirwo agĩka after she made an unexpected call live on air kũrĩ mũndũ ũratigire macambĩki mekeneire mũno. Na oho ndeto ĩrĩa ĩrakorirwo ĩgĩthundũka na kũmbũka during that phone call ĩgĩtiga Akenya megegeire ona makĩria. Na nĩ tũgũkorwo tũkĩrora what happened, na oho tũkĩrora ndeto ĩngĩ ĩrĩkĩtie kũhanĩka with Carol Kim, ndeto arĩkĩtie kũrekereria with regards to her man. No mbere tũkĩanjia na Baby Top, nĩ arakorirwo akĩgegia Akenya mũno mũthenya wa ira thutha wake gũkorwo akĩhũrĩra Dama wa Dama Spares, ũrĩa recently nĩ arekorwo ĩtanahĩrwo na kana gake ga gatatũ, na oho ũrarĩ mũthenya wa gũkũngũĩra gũciarwo gwake. No Baby Top aramũhũrĩire with an agenda ya kũmũririkania a time like this last year nĩ makoretwo maikanĩria ciugo na gũcokanĩria na Mũthoni wa Kĩrumba na Chef Gathemba thutha wa the trending billboard ĩrĩa Akenya amwe nĩ matigirwo makiuga marona tarĩ Dama wĩrĩhĩire billboard ĩyo and not her friends, as it was being alleged. Na Chef Gathemba agĩkorwo agĩserve cai ũcio, na Mũthoni wa Kĩrumba onake agĩkorwo akiuga onake arora ndarona mũndũ ũngĩhota kũ afford billboard ta ĩyo, only Dama can pull such a move. Na rĩu ĩgĩkorwo arĩ njokanĩrio, Dama akĩonekana kũrakario mũno nĩ ũndũ ũcio na agĩkorwo akĩmokĩrĩra. Now, one year later, Baby Top nĩ marakorirwo makĩmũririkania ndeto ĩyo, kũrĩa rĩu Dama has changed tune na ona gũkorwo agĩ confess ũma wa billboard ĩyo, kũrĩa aronekanire kuga nĩma hatirĩ mũrata wake wamũrĩhĩire billboard ĩyo, nĩwe werĩhĩire. Na ona nginya akĩonekana ta aradressire one of her friends ũrĩa arakorirwo akiuga atĩ he mũndũ ũrabĩkagi maica na kuonania ta ena ũritũ wa kĩmbeca kĩmũhuko, ũndũ ũrakĩgegirie Akenya mũno. Na ona nginya confession ĩno ya Dama ya billboard ĩyo ĩkĩgegia aingĩ, na ona nginya akĩ apologizera a Mũthoni wa Kĩrumba nĩ kũmaruma na kũmokĩrĩra, yet they were telling the truth. Arĩguo kũrahanĩkire live on air on Canjamũka, na rĩu gũkĩmenyekana ti Mama Boaz watugĩte Dama na billboard ĩyo. Na rĩu tũkĩingĩra kũrĩ Carol Kim, nĩ arĩkĩtie kũgegia Akenya nĩ ndũmĩrĩri arĩkĩtie kũrekereria, akĩonekana kũ address andũ mangĩgeria gũka gatagatĩ gake na mwendwa wake na njĩra ya kũgeria kũmwandĩkĩra ndũmĩrĩri cia wendo atĩ nĩ maramwenda. No rĩu Carol Kim nĩ augĩte before someone takes that step ya kũingĩra inbox yake, mamenye mwendwa wake, in this case Karango, nĩ mũndũ ũtangĩ tolerate that kind of thing na ona bara no yumĩre. Ngĩquote, augĩte, "Kabla hujakuja inbox kunitongoza, ni lazima ujue nina mtu wangu na date naye na anaweza akatupiga wote, mimi na wewe, na nakwambia ukweli kwa sababu namfahamu, ni mkorofi, tutapigwa." Agĩtheria, she is not open to dating, she already has a man, na nĩ mũndũ wĩ willing kũrũĩrĩra ndũgũ na kĩhiko gĩkĩ kĩao.